Twendete wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Rĩu nĩ hĩndĩ twaingĩra harĩa ngũkwĩrĩte atĩ nĩ tũgũkorwo twĩna mũgeni, na mũgeni nĩ cambĩki wa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ũgũkorwo akĩrũgamĩrĩra macambĩki arĩa angĩ, tondũ ngwĩraga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũcokia guoko, na nĩ ngwĩraga atĩ ona ũngĩcera kũndũ nĩ ũbatiĩ gũthukĩrwo kĩndũ, kaũndũ karĩa wathiĩ kaiyũrĩte indo ndũbatiĩ gũcoka nako moko matheri. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ njokagĩria macambĩki ngatho na njĩra ya kũrehe ũmwe wao nĩgetha arũgamĩrĩre arĩa angĩ thĩinĩ wa studio. Mũthenya wa ũmũthĩ ngatĩĩka mũno gũkorwo ngĩnyita ũgeni Kate Karanja, nĩwe wĩ gũkũ nĩgetha akorwo akĩrũgamĩrĩra arĩa angĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Gũkengakenga Tambua Shabiki Monday Edition. Niĩ na niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, reke njĩtĩkĩrie mũgeni witũ atũgeithie nĩgetha tũkĩmwamũkĩre gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Kate? Yes. No ageithĩka? Ndageithĩka mũno. Karibu sana. Asante. Na ngehoka atĩ kũrĩa mumire nĩ kwega. Kwega biũ. Na woka wega na wakinya o wega. Thengiũ mũno gũcokeria ngatho. Thank you. Mbere na nene nĩ tondũ wa gũkinya ithaa rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nĩma. Ũgakinya rĩ tene. Koguo hatirĩ handũ watũgũithia ũmũthĩ. Ah, karibu sana gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Thank you. Na ngwamba gũkũhe kanya ũgeithie o mwĩroreri, wageithia mwĩroreri njoke ngĩkũrie ciũria cigana ũna iria harĩrĩirie na iria ngũkorwo ngĩũrio nĩ andũ arĩa maratwĩrorera. So karibu sana, geithia mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Mwĩroreri, ndakũgeithia. Ngetwo Kate Karanja kuma Juja. Yeah. Kate Karanja kuma Juja. Hihi nĩkuo ũciarĩirwo kana waumire kũ? Aca, njiarĩirwo mwena wa Nyĩrĩ. Juja nĩ gũka gweta. Ũciarĩirwo Nyĩrĩ handũ hetagwo atĩa? Handũ hetagwo Kĩmathi. Kĩmathi. Kĩmathi University. Yeah. No ti kũu university thĩinĩ? Aca, nĩ neighbor yakwa. Mwĩ neighbor ya university. Yeah. Na rĩu Kĩmathi rĩ, reke tuge o mũndũ o mũndũ nĩ arĩ karũgano gake, no twende kũigua karũgano gaku kanini karĩa gegũkũruta Kĩmathi gakũrehe nginya gũkũ Juja. Okay, niĩ gũciarĩrwo nĩ kũu, gũthomera. Ah, na kũgimagĩrĩrwo kũu. Ngacoka ngauma kũu. Ngona mĩaramano. Ngona rĩu nyume Nyĩrĩ, njoke Juja. Yeah. Na tondũ rĩu wĩ cambĩki na cambĩki ũĩkaine na ũgagĩtuĩka atĩ nginya nĩwe wagĩtambũrwo kana wathurwo gũka kũrũgamĩrĩra arĩa angĩ rĩ, ta twĩre karũgano gaku ka ũcambĩki hihi kambĩrĩirie atĩa? Okay, niĩ gakwa gakoragwo na ka history tondũ niĩ ona ndanjirie ta jokes. Ndona ũrĩa mũndũ akoragwo aikarĩte ũguo, ngoya thimũ, ngambia ngĩthiĩ FB, ngĩambia gũ comment na ngĩona at least, na ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ ũrĩa warĩ wa mbere kũndambũra nĩwe. Na ngĩona at least nĩ kaũndũ kega, ngĩona ndatambũrwo, ngĩona ti ũru, ngethiĩ na mbere na ũndũ ũcio. Yeah. Koguo we no ta ithako ũguo woigire, "Ah, reke nyandĩke nyone." Reke nyandĩke nyone. Ũkĩandĩka kũrĩa FB. Ngĩandĩka FB. Na nĩ ũririkanaga atĩ mũndũ wa mbere gũgũtambũra nĩ niĩ? Yeah. Ah, nĩ ndakenerera mũno ũhoro ũcio. Na hĩndĩ ĩrĩa hihi ndagũtambũrire rĩrĩa mbere rĩ, nĩ atĩa waiguire? Okay, ndaiguire wega mũno kwanja, na tondũ ona ndierĩgagĩrĩra gũtambũrwo, tondũ nona rĩu ndakomentaga ũguo. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa wandambũrire rĩ, ngĩthiĩ njĩkĩrĩte kĩo na ngĩthiĩ na mbere. Yeah. Na nĩ hakinyire nginya ũkinye nĩ ũgũtuĩka atĩ nĩ waingĩra team Makũmbĩ Pilot na watuĩka atĩ nĩwe wathurwo gũka kũmarũgamĩrĩra? Rĩu harĩa hakinyire, okay, rĩu rĩrĩa ndaumire ndamũire gũthiĩ na mbere, rĩu nĩ ndambirie rĩu gũbuata. Na rĩu hĩndĩ ĩyo ndakomentaga o FB. Rĩu ndathiĩ na mbere gũbuata, kwaga gũkua ngoro, gũthiĩ na mbere, rĩu ngĩkora rĩu nginya group cia WhatsApp. Yeah. Ta twĩre atĩrĩrĩ, tondũ ũndũ o wothe mũndũ akĩambĩrĩria kana mũndũ angĩenda gwĩka ũndũ rĩ, nĩ ũrĩ tũmoritũ we, tũ challenges twĩho tũkaga. Ũngiuga rũgendo-inĩ rwaku rwa gũtuĩka cambĩki nĩ moritũ marĩkũ wambire gũcemania namo? Okay. Kũringana rĩu na hau nginyĩte, hatirĩ moritũ njamanĩtie namo. Tondũ nĩ ũndũ ndamũire niĩ mwenyewe, ti kũringĩrĩrio, nĩ kwamua na ngoro yakwa. Koguo nginya hau nginyĩte, ndionete gũtirĩ moritũ njamanĩtie namo. Na nĩ kũrĩ nĩ wĩkoraga atĩ ona ũkĩendaga gwĩka ũndũ ũyũ rĩ, kwĩna kaũndũ hihi karakũgirĩrĩria gwĩka ta ũrĩa ũngĩenda? Kwa mũhiano hihi nĩ ũkwendaga gũgĩ comment mũno kana nĩ ũkwendaga gũkorwo wĩ show-inĩ fulani no nĩ wagire hihi bado sikĩ bahati mbaya, kana ũgekora wĩ kũndũ nginya gũtarĩ network. Ihinda rĩu rĩa gũkora we ũiguaga atĩa? Nĩ njiguaga hinyĩkĩrĩire mũno mũno kwanja. Tondũ ndiendaga kwaga cuinĩ. Kwanza ĩno yaku ndiendaga gũkorwo ona kaba njethe ndagĩka tu 5, kaba ndĩiye nginya wĩra-inĩ, ndige nĩ nda comment. Yeah. Natasha, ũnjĩre atĩrĩrĩ, macambĩki aingĩ ao, watuĩka cambĩki na waigua nĩ wambĩrĩria gũtambũrwo, wagĩire na rĩrirĩria rĩa kwenda kũmenyana na macambĩki aya mũtambũragwo hamwe? Ĩĩ, nderirĩirie mũno biũ, na rĩu nginya ngĩmabuata. Rĩu ona amwe nĩ arata. Yeah, na tũkĩmenyanĩra hau. Koguo nĩ ũgĩangĩte arata macambĩki? Nĩngĩangĩte. Ndũkĩreke ngũhe kanya gaka ũkĩambe, ndũĩ kwĩragwo wega umaga na mũciĩ. Nĩ ma. Ngwenda gũkũhe kanya gaka wambe ũtambũre andũ anyu, andũ a kwanyu, andũ a itũra, neighbors, yani andũ arĩa makũrigicĩirie, andũ arĩa magũkuhĩrĩirie mũno. Wamatambũra rĩ, nĩgetha ũgĩtie rwĩmbo rũmwe rũrĩa tũkũmathakĩra, nĩgetha tũgĩcoke ikereka rĩu rĩngĩ, nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩthoma register. Okay. Nyambĩrĩre na my mom, e kũrĩa Nyĩrĩ. Coke my brother, e Mombasa, na my sister e Kitale na twana twake Elvis, Jasmine na Tobias. Njoke ngeithie my brother ũngĩ wĩ Samburu na mũtumia wake haha Roysambu, na my brother e Nyĩrĩ bado. No ndũngĩramatambũra na marĩtwa tondũ rĩu Wa mbere etagwo Karis, wa kerĩ nĩ Eunice e Kitale, na ũcio ũngĩ nĩ Patrick Mari. Ũcio ũngĩ mũtumia wake nĩ Ruth Wangui, e Roysambu. Ah, tũgathiĩ na ũcio ũngĩ nĩ Mwasi. Yeah. Mwasi no your brother? Nĩ my brother. Yeah, ũrĩa rĩu njokete. Yes. Mũndũ ndagaga arata a hakuhĩ, acio nao nĩ ngwenda onao ũmanyitithanĩrie o hau. Aya, wa mbere njoke ngeithie my cousins othe matongoretio nĩ Lucy Morris. Njoke ngeithie karĩngĩ tuta nayo wĩra Nyĩrĩ etagwo Matthew. Aya, njoke ngeithie maneiba a mũciĩ othe harĩa marĩ. Yes. Ah, nĩ ngwenda rĩu acio wagĩtambũra ũkĩmetĩrie rwĩmbo rũrĩa tũngĩtindĩka ngeithi icio naruo. Okay, nĩ tũthakĩrwo Mahatha Mahatha rwa Makũmbĩ Pilot. Mahatha Mahatha? Yeah. Ũkwenda mweri ũyũ twaingĩra wetatũ irathimo cimakinyĩre ciĩ mahatha mahatha? Ciĩ mahatha mahatha. Good. Mwena ũrĩa ũngĩ, mũndũ gwĩtwo Toto, nĩ wega ũrekererie rwĩmbo rwĩtagwo Mahatha Mahatha, nĩgetha tũtindĩke ngeithi icio naruo. Nĩ tũgũcokereria cia mwanya. Rũu rwĩtagwo Mahatha Mahatha, rũinĩtwo nĩ Makumbi Pilot na nĩ ruotetirio nĩ mũndũ gwĩtwo Kate Karanja, shabiki witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ rwakenia andũ aingĩ mũno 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 nĩ gũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri icio. Rĩu njoke kwĩ mũgeni witũ, nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa macambĩki. Mũndũ gwĩtwo Kate. Yes. Mũndũ wĩtwo, he mũndũ wetwo Shiko aiga atĩ rwĩmbo rũu nĩ rũmwe rwa iria endete mũno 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 mũno, na aiga thanks Shabik nĩ ũndũ wa gwĩtia Mahatha Mahatha. Aya, asante sana. Na no mũini, mũndũ ũcio gwĩtwo Shiko nĩ mũini, ainĩte rwĩmbo wega, nĩ mũtambũre we wega, nĩ mũtambũre. Aya, nĩ ekũnjĩra rĩtwa rĩake rĩa wĩini, nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩmũtambũra. Haya, Joy B aiga geithia Kate, mwĩre e smart sana, no mwĩre andigĩre ka half coat kau. Ganyone kando. Gecete mũno. Haya, ena mũndũ ũngĩ ũretwo Triple M Mũraya, Nĩ arakũgeithia mũno. Ndaindĩka. Na kĩũria kĩrĩa aroria kĩahota gũcũngĩrĩra ngũĩ, koguo ndikwamba gũkĩũria. Haya, Gladys Sam nake anjĩra ngũgeithie. Ndaindĩka na mũno. Mwĩ smart mũno, araiga twĩ smart mũno, akaiga ngeithĩria Kate Karanja. Haya, team Makumbi Pilot othe nĩ makũnyitĩte ũgeni na njĩra nene mũno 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 mũno. Mr. Karanja arirwo gwa Kairũ rĩ, tũragĩkũnyita ũgeni gũkũ gwa Eko TV. Thank you mũno. Na mũndũ gũtwehereria Nyakĩanda Njũgũna. Kate Karanja arakwĩra, ti Kate Karanja, Agnes Ihiga araiga Kate Karanja ongerera volume, warie na hinya, anĩrĩra ũrĩa wĩtanaga wĩ Judy. Kaĩ handũ we wĩtanaga? Eh? Ngorwo hihi. Eh. Haya. Ako na smiling face, ako chonjo. Mwĩre nĩ ageithio nĩ Nyakianda. Eh, Helen Nyakianda Njũgũna ndagĩkũgeithia. Nĩwe ũraiga atĩ nĩ ũracmaira wega. Thank you. Na ece wa Njimũ arĩ kũrĩa Bahrain nake agakĩnjĩra ngũgeithie. Ndageithĩka mũno. Lydia Muniũ nake akanjĩra ngũgeithie mũno. Haya, mahatha nĩ rwega biũ ũcio nĩ ece wa Njimũ. Haya, Monica wa Kayole. Hebu muulize, kwani ni mũkũrinũ ngoro? Hiyo nguo. Araiga nguo yaku tondũ nĩ ndaihu rĩ. Kaĩ mũkũrinũ ngoro. Nĩguothe no kĩremwo njarĩ. Yeah. Haya, Gladys Sama kaiga Kate Karanja, kumbe wewe unaongeaga hivyo. Kuna place tulikuwa ukazip ati waki he handu mwari wakirire nginya igongona rigithira. Aya. Ũcio no gĩkũnyonera. Eh. Yeah. Aya, sawa. Nĩwageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Musa wa Free Area. Ndageithĩka mũno. No ngĩndona ndũmĩrĩri yake Jane wa Ndũng'ũ onake nĩ arakũgeithia mũno na mũndũ ũngĩ etwo Kim Wabu onake agakũgeithia mũno Jakai David Beth M na mũndũ ũgwĩtwo Magi Magi othe magakũgeithia mũno. Ndageithĩka mũno. Na he ũngĩ ũretwo Priska. Aya, na na Njũgũna wa Ruthuri akanjĩra ngũgeithia mũno e mĩtambo-inĩ na show iko top. He handũ ngwendaga gũka tondũ waiga weri ndwagiginyanire mũno gũka kũingĩra ũcambĩki-inĩ na kũgĩa na mĩri mĩrũmu cambĩki-inĩ tondũ we waiga no kũgeria wageragia ũguo ũkĩigua nĩ ndambia gũgũtambũra na ũgĩthiĩ ũkĩrũmĩrĩria na hau na hau ũgĩtuĩka cambĩki ũramenyeka. Yeah. No kwĩ andũ makwĩraga atĩrĩrĩ atĩ ona manageria ona mambĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa ya gũtũma kandi cia ngeithi atĩ manageria makageria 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 magĩgaka gũtuĩka cambĩki rĩ nĩ makuĩte ngoro maita maigana ũna. Nĩwe waiga atĩrĩrĩ ndũrĩ moritũ maingĩ wacemanirie namo ũkĩingĩra ũcambĩki-inĩ. Yeah. Ta rĩu takĩarĩrie mũndũ wathire kũingĩra wathire kũgeria toguo wageragia akĩona ndanamũkĩrwo ta ũrĩa angĩerĩgĩrĩire na hau hau agĩkua ngoro ona arĩ na ngoro ya gũtuĩka cambĩki rĩ akiuga ti gũtuĩka cambĩki mũndũ ũcio ũngĩenda kũmwĩra atĩa? Okay, wa mbere rĩ gũtuĩka ũcambĩki rĩ kwenda wamwĩte na ngoro yaku ti kũringĩrĩrio Nĩguo. na ũkorwo ũtegũkua ngoro tondũ kĩu nĩkĩo kĩhinyagĩrĩria andũ aingĩ mũno. Ũngĩaga gũtambũrwo ũmũthĩ geria rũciũ na waga gũtambũrwo rũciũ geria mũthenya ũcio ũngĩ na he mũthenya ũgatambũrwo. Yeah. Good. Mũndũ ũgwĩtwo Alice kuma kũrĩa mwena wa Kimbo nĩ aratwĩrorera na akaiga rwĩmbo rũu wetia rwa mahatha mahatha nĩ rwega mũno nĩ rwa mũrathima. Na rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo Kate kawĩra karĩa kanene mũno nĩ ga gũtambũra macambĩki arĩa me mĩtambo-inĩ na ũkũmatambũra na njĩra ya register ĩrĩa ũharĩrĩirio wega hau nĩ team Makũmbĩ Pilot na koguo ngwendaga gũkũhe kanya gaka nĩgetha mwana watambũra register ĩyo rĩ ũrĩrĩkĩrĩria na gwĩtia rwĩmbo rũrĩa rũgũgĩkorwo rũgĩtindĩka register ĩyo koguo no ngũhe kanya gaka ũkorwo ũgĩtambũra arĩa me register-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Okay, register ya mũthenya wa ũmũthĩ yandĩkĩtwo nĩ Agnes Ihiga yambĩtio nĩ Eunice G Saronist Thuita wa Wangũi anjĩrire ndakinya ngũgeithie Na ndageithĩka. Shiro Shiro haya Elijah Kimani wa Kandara Jeff Melodies Mũnene Mũrasta Jackson Barak Monica wa Kayole Msoo Kamau John T Suzy Boy Njũgũna Karau Emily John Shiko wa Meja Nancy Njoroge Kagai wa Cai Jane Njoroge Lydia Muniu Esther Kuruka Ngosho Queen Ben Rotich Miato Esther Karanja wa Kairũ ena ngeithi nyingĩ mũno kwanza ciaku. Nĩ ndageithĩka. Ezi wa Jemu Edua Mwaniki MC Zadi Matata Kanyarĩ ka Mũmbi Wanjirũ wa Chege Jane wa Gĩthũrai Amos Nkuruma Darian Jamũhuri Hadija Karis Gĩcũrũ wa Raini Jesse Chege Esther Thathi Rastagar Innocent Sara Helen Nyakianda Njũgũna Esther Ndegwa Grace Njuge Njung'e Joy Prince Mũgĩ wa Olkarau Kamjoro Nanyuki Kagenyi Mari Mari Titus Kĩari wa Autoguard Ruth Mwangi wa Igĩkĩro, Brenda Njoroge, Njeru wa Nyamĩtĩ, Titus Irũngũ, Cecil Wangechi, Pastor Edith Gakere, Mwas Kenyatta, John G wa Bagaria, Dan Lastborn, Rudy Brown Newton, Grace Churu, Eliza Queen, Chege wa Nduti Kĩno, Hiram Kanambuda, na Isongesh, Joy B Queen, Sami Jabaya Wĩra, Ken Adviz, John Shike kwa Mom Talaji, Shiko Kinya, Samido DJ Serious, Susan Java, JJ Transformer, Shiko Nice, Gladys Sams, Alice Wanya Kahora, Alice Muriithi, Gavana Maishu wa Kĩgoco, Paul Ndung'u, Kanuthu Jane, Edu wa Gakĩra, Lucy wa Twana, Ruth wa Shera, Agnes Ihiga. Good, thank you mũno. Ah, andũ acio othe me thĩinĩ wa register, ũkwenda gũtindĩka register ĩyo na rwĩmbo rũrĩkũ? Ah, tũmatindĩkĩre na rwa Phyllis Buthia. Phyllis Buthia. Yeah. Niĩ nĩ ngũĩ. Niĩ nĩ ngũĩ. Good, Phyllis Buthia, ingĩra mĩtambo-inĩ na rwĩmbo niĩ nĩ ngũĩ nĩgetha rũkorwo rũkiumagaria register ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ikereka-inĩ rĩa mũico nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na hau kabere nĩ twaigua rwĩmbo rũrĩa egũtwĩtĩirie, rwĩmbo rwa Phyllis Buthia niĩ nĩ ngũĩ, na rũu rũngĩ rwĩtagwo no nĩ ũyũ rwa Irene Wams, na no Kate ũkũrwĩtĩtie, na rũngĩ rwarũmĩrĩra rwa mũndũ ũgwĩtwo Gladys Sam, rũgwĩtĩtio nĩ Agnes Ihiga, na rũngĩ rwetio nĩ Kim Wambo, aiga atĩ mena mbĩ yake na marenda kũigua rwĩmbo rwĩtagwo Mũthamaki, na nĩ njũĩ nĩ makena. Rĩu ndĩrenda tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kate. Yes. Nĩ kũrĩkĩrĩria rĩu tũrarĩkĩrĩria, na nĩ njũĩ ũgĩũka gũkũ kũrĩ andũ ũngĩrire kũhĩtũkĩra Facebook yaku atĩ nĩ ũroka gũkũ Gĩkũyũ TV, na nĩ njũĩ nĩ magĩgũtũmĩire ngeithi. Rĩu ngwendaga gũkũhe kanya kau ga kũingĩra thĩinĩ wa Facebook yaku ũgĩtambũre acio makwĩrire wakinya kũu ũtũgeithanĩrie. Okay, wa mbere itanaingĩra FB, nĩngũtũmĩtwo nĩ Triple M Mũraya. Ũcio nĩ njũĩ nĩ ekũhũra ndawa kũmũgeithia. Esther Karanja. Ũcio nĩwe wa mbere twacemanirie ndatuĩka ũcabiki. Nĩ ĩkoretwo ĩ mwega harĩ niĩ na Grace wa Naivasha. Na thimũ mũno harĩa mũrĩ. Haya, ndaingĩra Facebook hena Peris Mũrĩithi, PK wa Mso, Ndũite wa Wangũi, Ruth Maina, Wanjĩra Sam, hena Esther Karanja, hena Mwalimu Sudan Pole, hena Msoka Mam, David Wanja ũcio nĩ wa kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ, hena Anthony Ndiritu, ũcio nake no wa Nyĩrĩ, Karume Junior, Solomon Mũturi wa Mĩrera, Alice Dumia, Samija Baya Wĩra, Grace wa Naivasha, Lucy wa Mbũgũ wa Happy, Esma Kepeshi, ndakũgeithia mũno harĩa ũrĩ. Ah, Abu Brown, Mũkorogo John wa Elementaita, na Gladys Sams, na Mathira. Charles Gitari, Kamau wa M-Pesa. Nĩguo. Yeah. Thank you mũno, na tũkĩrĩkĩrĩria, no nyende gũkũria kĩũria kĩmwe, nĩ ũndũ wa andũ arĩa hihi marigagwo, hihi mũndũ ũgwĩtwo cambĩki ahotaga atĩa kwĩ manage agakorwo nĩ araruta wĩra na no ara na no arabuatĩrĩra tabarĩra, andũ acio ngĩmacokeria, we ũhotaga kwĩ manage atĩa? Okay, o ta ũrĩa njugire hau kabere, wĩ kwa mũndũ no nginya ũgĩetha time. Onokorwo nĩ ndagĩka 5 na ndagĩka 10, nĩ ũkorwo weka, onokorwo ono nĩ ũgũkorwo wahota gũ comment na ũgeka maũndũ maku. Bata no kwĩhotha na ũkorwo wĩna ũndũ ũcio thĩinĩ waku. Yeah. Na reke ngũrie atĩrĩrĩ, we nĩ ũrĩ wakinya handũ ũkaigua, "Ah, ũcambĩki ona tondũ ndĩrawendanga nĩ ngwamba gũtigana naguo"? Hau mũndũ nĩ akinyaga na ũkaritũhĩrwo mũno na ũgakinya mũico ũkona ai, anga gũtirĩ ũndũ ndĩreka, gũtirĩ handũ ndĩrathiĩ. Yeah. No nĩkĩ kĩanatũma, nĩkĩ kĩanatũma hĩndĩ ĩrĩa wanakinya handũ ta hau ũigue no ũgũthiĩ na mbere rĩngĩ? Ah, rĩu nĩ gũkorwo wa mbere ũkaga gũkua ngoro. Ũgacoka ũkona Ũndũ ũyũ nĩ ndecagũrĩire, ti mũndũ waningĩrĩirie, ũguo no nginya thiĩ na mbere. Nĩguo. Yeah. Na tukĩrĩkĩrĩria, kiugo kĩrĩa ũngĩtigĩra andũ arĩa othe maratwĩrorera, tondũ tabarĩra ĩno muoroto wayo nĩ kũhe mũndũ kĩĩrĩgĩrĩro, kũhe mũndũ mwĩhoko na kũmwĩra atĩ rũciũ rwake nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ, nĩ kiugo kĩrĩkũ ũngĩtigĩra macambĩki aya maratwĩrorera othe? Wa mbere no ndĩmerire gũkua ngoro wambe weherie. Na nginya, okay, mũndũ kwanza rĩu wĩ group-inĩ kwanza cia WhatsApp, nĩ ũkoraga mũndũ okay, tũmbĩtwo tofauti na andũ nĩ mwanya mwanya, koguo nĩ ũkoraga ũyũ nĩ okire na make, ũyũ ũngĩ nĩ okire na make, no ũngĩkorwo wĩ wa gũkua ngoro na ihenya, nĩ ũkuma na nĩ ũgũtigana na ũndũ ũcio narua. Koguo kaba kwa gũkua ngoro, ona waigua maya, wona maya, tigana namo, bata ndũkaige ngoro-inĩ yaku, tondũ we nowe ũkoragwo ũkĩumire, ũkĩumia rĩngĩ ũrĩa augire, nehera, aria ũru, nehera, no we wamaiga, we nowe ũrĩumia. Yeah. Good, tukireke ngĩgwĩtĩre igongona, na itanagwĩtĩra nĩ wagĩthio nĩ mũndũ gwĩtwo Charles Kĩbogo. Okay. Charles Kĩbogo nĩ aratwĩrorera, ainĩte rwĩmbo rwĩtagwo Mũcuba wa Ngai, Nau ya Ngai na nyĩmbo ingĩ ta icio atũinagĩra. Aiga nĩ acereirwo hanini no gũcererwo ti gũtĩra. Nĩ ma. Na akĩnjĩra ngũgeithie mũno na anjĩra nĩ ũgũthiĩ haraya. Thank you. Ah, na mũnene mũrasta nake to aragĩkũgeithia onake. Thank you. Enda kũgeithio rĩngĩ. Tukĩrĩkĩrĩria, nĩ ngwenda rĩu andũ acio othe watambũra na ciugo icio waria, tũgĩkorwo tũkĩhinga na rwĩmbo rũmwe rũrĩa ũngĩenda tũhinge naruo. Okay, he mũndũ ngũriganĩrwo itanariganĩrwo. He magi wa mũciĩ, njũĩ nĩ arandorera, geithĩka mũno. Tucoke tũhinge na mwĩhoko rwa Robert Mwangi. Aha, Yeah. ah, Robert Mwangi. Yeah. Robert Mwangi nĩ producer. Nĩ wandirikania producer ũcio nĩwe wathakĩte rwĩmbo rwĩtagwo Mahatha Mahatha. Hey, okay, tũgũkorwo tũkĩhinga na rwĩmbo rwake. Ngwendaga ũgũgwĩtĩra igongona rĩa kũrugũria rwĩmbo rwĩtagwo Nĩ Ũtugi. Na gũtirĩ nĩ ũrwendete mũno, nĩ ruo kwendaga kũ request, no rĩu wakora nĩ ngũrũthakĩte hau kabere. Ah, mweri 28 March, tũtiakiuga mweri ũyũ twaingĩra nĩ mweri wa gũkinyanĩria maũndũ. No nginya. Ĩĩ, tondũ wĩna namba 3. Na nĩ ngũkĩbundithagia andũ ũhoro wa namba 3, mahiga ma riko na ũtatũ mũtheru. Na nĩ njũĩ onawe nĩ wakĩrũmanĩrĩra na niĩ wega, na rĩu ngũkĩendaga ngĩgwĩtĩra haha mĩtambo-inĩ, 28 March kũrĩa Gĩthũrai kwa DO, kana borithi-inĩ ya Gĩthũrai kwĩna social hall, kũu nĩkuo tũgakorwo tũkĩrugũria rwĩmbo rũu. Wĩ karibu. Thank you mũno. Na ngwĩhoka nĩ ũkandehera andũ 10. Ah, Agnes Ihiga rĩ wa mbere na Esther Karanjari. Ah, Grace wa Naivasha no nginya tũgekinya nao. Nĩguo. Yes. Sawa, karibu sana. Niĩ ndakena nĩ tondũ wa kũrũgamĩrĩra macambĩki na ũkamarũgamĩrĩra wega, ndinaigua handũ wa magũithia, na nĩ thengio gũcokeria ngatho. Nĩ nyendaga gũcokeria macambĩki ngatho, nĩ mũnyitagĩrĩra mũno tabarĩra ĩno yakwa na mũkanyitĩrĩra nginya wĩini wakwa. Ngai wa moyo aromũrathima. Amen. Na wĩ karibu tena gũkũ Waigũ TV. Thank Rĩu ona ũngĩkorwo ũkĩhĩtũka nĩ wamenya gũkũ nĩ mũciĩ, no ũingĩre, mũndũ nĩ ahoyaga gĩkombe kĩa maĩ. Nĩ ma. Sawa, thank you na Ngai akũrathime. Amen. Mwĩroreri, nĩ twakena nĩ tondũ gwetĩkĩra gũtwarana na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ twambĩrĩirie o thaa 3, na rĩu nĩ hĩndĩ ĩrorete kwĩhanda thaa 6 ĩtigĩtio ndagĩka 10 tu, no nĩ ngũkiumĩra nĩgetha ngĩhe ndagĩka, rwĩmbo rũu, twetirio nĩ mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ kanya ga gũkorwo tũkĩrũthaka, na tũgacoka gũcemania nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa rũciũ ciahanda thaa 3 o nginyagia thaa 6, nĩ tondũ nĩ tuongereire tabarĩra ya gũkengakenga mathaa nĩgetha request ciaku ngakĩonaga time ya gũcithaka o toguo ndeka, na nĩ njũĩ nĩ wona atĩ ĩĩ ti tũhũ, nĩ tondũ nĩ ndahota gũitherania request iria ciothe mũkũnjĩtĩtie. Tuonane mũthenya wa rũciũ, Ngai wa moya mũrathime. Handũ-inĩ ha Ruth Wanjiko na mũndũ gwĩtwo Toto Gĩtũma Kũmbĩ Pilot, bye bye, ũgĩe na mĩaraho mĩega.